Kwa ihinda rĩa thikũ 3, mũciĩ mũnene wa Khartoum ũkoretwo na mĩrũrũngano ya makiri ma raiya mahũrĩte kambĩ nja wa cikaro nene cia mbũtũ cia mbirarũ. Kũringana na arũrũngani aya, mbũtũ ici cia mbirarũ nĩ irahũthĩra hinya mũkĩru amu ndogo ya gũita maithori ĩraiguĩka makĩria ma kilomita 5 kuma mũciĩ-inĩ ũyũ wa Khartoum. Matũkũya ma raiya meyumĩririe mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku thutha wa ikinya rĩa thirikari ya bũrũri ũcio rĩa kuongerera thogora wa mũgate maita 3. Raiya marenda President Omar al-Bashir eyeherie wathani-inĩ makiuga ũtonga wa bũrũri ũcio nĩ ũthiĩte thĩ na ũguo kũritũhia thogora wa mũtũrĩre. Kũrĩa cikaro cia mbirarũ ici irĩ nokuo gĩikaro kĩa President al-Bashir na nokuo kũrĩ wabici cia ministry ya ũrangĩri wa bũrũri ũcio. Mĩrũrũngano ta ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.